muciĩ reke ngwĩre na nĩ njĩraga andũ matiga gũtinda makĩhitha gũtirĩ muciĩ perfect na ithuĩ twĩ siblings tuthiaga rĩmwe tukakorwo na differences no njugaga atĩrĩrĩ mũngĩkorwo na mwĩna differences ko accommodate na it is very important tondũ reke ngwĩre niĩ he kiugo gũkatũraga twĩraga ugaga muciĩ ũtarĩ ndundu ũhũraga ona kĩ na njũgũma ĩmwe in fact atwĩraga ithuĩ twĩ family inyuĩ mũngĩkorwo mũtarĩ hamwe mũtarĩ kĩongo kĩmwe mũkũhũrwo na kĩ na itakorwo nĩ mbũtũ ĩgũka mũhũre nĩ gũka ndwari thĩinĩ wa family na ũgakora the support system you have ni brother yaku kana sister yaku angĩkorwo nĩ mũmenanĩte niĩ ingĩhoya Christmas ĩno reke tũcenjie maũndũ reke tu accommodate angĩkorwo nĩ mũmenanĩte rĩ niĩ njugaga angĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩhota gũsolveka solve tondũ nyũmba na rika itiumana gũtirĩ ũcio agatiga gũtuĩka brother yaku gũtirĩ hĩndĩ agatiga gũtuĩka mamu wanyu ona aciari by the way nĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ sorry to say this na no nĩ ũhoro wa ma ukakoraga rĩngĩ na ikoragwo ĩ balance tondũ no ũkoraga mũciari he mũciari ũrenderera arĩa mena indo na nĩ kũrĩ ũrenderera arĩa matarĩ able koguo rĩ niĩ njugaga atĩrĩ reke tũiganane ithuothe gũtiramakania able ability yaku ĩkinyĩte ha angĩkorwo nĩ tũhĩtanĩtie angĩkorwo nĩ ũndũ tũngĩhota kwaranĩria rĩ no tũmwĩhoe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa merry making kana gũ celebrate reke andũ maiguane na he ũndũ tũkũdiscuss kana nĩ surprised ukamenya kwĩ mama wĩho hana ũguo na kwĩ mama ũrĩa rĩu nĩ mwega biũ nĩ mwega no othekagia andũ na rĩmwe nĩ egũcenjia ũkore nĩ akoragwo under influence nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ koguo reke tũ accommodate na reke ihinda rĩrĩ reke tũhũthanĩrie mĩtũrĩre tũtige kũritũhanĩria na twendane reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na success hatarĩ wendo reke twendane as a family na ihinda rĩrĩ ningĩ nĩ tũhinyagĩrĩria tarĩu nĩ thiĩte mũno ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mararathima kana kũheana kũrĩ less fortunate mũtigetĩkĩre kwanyu kũrĩo na kwa neighbor gũtirĩ irio okorwo nĩ mũthĩnjaga na nĩ mũramenya neighbors rĩngĩ they cannot afford that my invite mũrĩe nyama angĩkorwo wĩ uncle able na he andũ mwathomaga nao na rĩngĩ nĩ wona nĩ jeshi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũthĩtwo nĩ itha maririkane magũrire kau marenda na no mũthenya ũmwe bata matigakĩrie na nĩ thikũ ĩmwe na ũndũ ũcio wĩkwo na moderation ningĩ ndũgagĩthiĩ kwĩganithia mũno ũrehage haro tondũ reke ngwĩre Christmas nĩguo rĩu wonaga true colors cia andũ because I think Kenya is a good family na angĩkorwo he bũrũri andũ mendete sherehe by the in my next life ingĩenda gũciarwo Kenya rĩu rĩ he kaũndũ kangĩ ngwenda warĩrie kahinda gaka nĩ kwa andũ aingĩ marekagia guard ya mũtũrĩre wao tugaga guard ũgakora andũ marona na kĩmwĩrĩ oro ũguo matekwĩmenyerera ũgakoraga mweri wa ĩrĩ gwĩkinya ũranda mũndũ nĩ aranjiaga gũthiĩ thibitarĩ maũndũ ta macio mathĩna maingĩ makeyumĩria ũhoro ũcio wakwa kwĩmenyerera kana ũhoro wa atĩ tondũ nĩ twakena rĩ tũkariganĩrwo atĩ tũrĩ na ũtũũro ũngĩ after thigũkũ rĩu rĩ tuga nĩ merĩ andũ na twĩraga atĩrĩrĩ ikara season ĩyo rĩ no nginya wĩmenyerere season ĩno ya Merry Christmas celebrate ĩka maũndũ marĩa mothe magũkenagia no nginya wĩke in moderation no ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenyerera ũtemenyereire na ta rĩu reke tũmamakie no nĩ tũkũmamakia report ĩrĩa ĩrarelease ĩronania HIV preference nĩ thiĩte igũrũ mũno na ũngĩaga kwĩmenyerera by the way na nĩ twĩraga andũ gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo atĩ STI yandĩkaga haha gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo atĩ ũkũgĩra ihu haha gũtirĩ mũndũ werirwo atĩ ũkũgĩra wonage atĩ mũndũ yandĩkĩte HIV positive hapana in fact everyone is healthy ũkĩmarora no nĩ wega atĩrĩrĩ wĩmenyerere tondũ twĩragwo choices have consequences na hĩndĩ ciothe ũgĩtua matua rĩ matua mau mokaga gũkũ affect thutha-inĩ koguo ona ũgĩkena rĩ wĩmenyerere do it in moderation na tũmere don't drink and drive hau tũtigũtiga njoroge tondũ nĩ wonaga nginya tarĩu ndutaga wĩra thibitarĩ no ndĩrakwĩra season ĩno ya Christmas accident iria cithiaga thibitarĩ na ti mũthenya ũtukũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ gũthecana yani ukona mũndũ domestic violence ĩingĩraga hĩndĩ ĩyo tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arega gwĩka atĩa nĩ arega rĩngĩ kũhingia ũndũ ũrĩa expected ahingie as a man of the house ukona nĩ ahũrirwo atumia nĩ mararumania thikũ ici njoroge koguo rĩ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas reke tũmenyanĩrĩre na nĩ tũ insistaga live within your means angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũ afford well and good okorwo nĩ ũndũ ũtekũ afford ĩka ũndũ ũrĩa ũrahota na andũ memenyerere na reke ngwĩre twanona nginya inyuĩro-inĩ kana itindo-inĩ cia andũ kwĩ andũ they mean harm
na ndũngĩmenya koguo wĩmenyerere mũno ndũgathiĩ wĩke ũndũ na rĩngĩ ona you did it out of your good heart no ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũrakũ affect thutha-inĩ after Christmas January ĩkoragwo ĩkũrĩte maitho ũguo na ũmenyete thaa ici ciana nĩ ndaigua mũkiuga cukuru nĩ rahingwo kĩgerio gĩgakana so from Monday or Tuesday burden ĩrĩa yetereirie aciari arĩa maratwara ciana form 1 ti nini koguo ona ũgĩ celebrate rĩ nĩkĩo market ũkoraga rates cia indo ũrĩ hau hanyu theremia andũ acio na hau hanyu ũmathege ũguo nĩguo twĩtaga spirit of Christmas ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũmenyanĩrĩre na twĩke atĩa na yani tũmenyanĩrĩre nginya matũra-inĩ maitũ wonaga andũ maingĩra Nairobi supermarket na rĩngĩ hau hanyu nĩ bahena gatuka rathimai mũndũ ũcio thiĩ mwĩke shopping kũu mũciĩ na rĩngĩ nĩ ũkora ona itirĩ na goro gũkĩra Nairobi yes Njoroge no he mũndũ ũngĩ ũrĩa aiko hau nduka iria twendaga kũrĩa still nduka-inĩ Mare ni ndanyita I get the point. Hai he mundu ranjuria atiriri na ndigurigagwo ndikwenda kuhuthira kigo kiu hariga atiriri ithuiri kaingi tukoragwo twina endwa aitu no endwa aya ni ene riu endwa aya aitu ri ni magithie na family ciao na magithie na ciana ciao na goat wife ni mathie ithe togotirwo ndona mundu anjuria kire ndaiga tondu ni ground uria kuhana ndogoria kuhithaniria tuge ati gutira andu mahana uguo no riku andu mararigwa atiriri mundu ria murata wakwa ri ni ari andu ake na ni moyana na ni mathie ndaga niko kahinda kare ka goat wife iguaga riu ni gwake kou ni gwakwa riu ni hindi ukumenya ni gwakwa ni njugaga atiriri andu by the way tuikaraga muture ni gwibanga angikorwo ikaraga muturire ucio ri banga acio angikorwo goat wife ni murathi nake ri na by the way this is the reality on the ground ni tutiga ikwihitha ona andu marehitha ati gutire kindu ta kiu gukorio ni side chick ri nguthie ku one na ndi wao gukire na Easteroka na Valentine ri oho no riu hau ha Valentine hanyitanaga koguo ri ndauga atiriri maundu ma mothe ri magiraga ni undu wa dialogue na we niwe wiui wona waraniria na acio othe mugikoragwo nao mugibangane ndugakirehe mbara tukirekereria nigetha tuthi kwi DJ Covenant tũrĩ tũndũ tũtatũ mũndũ agĩrĩire gwĩka twakwĩgitĩra mathĩna mau me mothe twĩ ta mũciĩ tũrĩ ta family number 1 ihinda rĩa Christmas ti ihinda rĩa kwĩganithia na nĩ tũkũmwĩra ũguo ti ihinda rĩa kwĩganithia kwoguo budget angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũbangĩte na twauga tũrarĩria andũ othe angĩkorwo nĩ ũramenya he maũndũ mangĩ priorities mbere ta gũtwara ciana cukuru na ũmenye ciana ihingĩte wiki nyingĩ mũno cia January yes ũmenye thaa ici mũcara andũ wa December marĩhagwo tene kwoguo waga kũ budget wena thikũ ingĩ ta 40 kana 50 cia December na January kwoguo u budget na make sure ke budget wagura indo iria important iria murabatara thaa icio ni ukoraga thiini wa rigi Christmas andu ni mathiaga out of their way kugura indo nginya itari necessary gura necessity thaa ici gura kiria murabatara thaa ici kuo no nginya u budget number 2 tuigando matikeganithie angikorwo kwanyu ni hakuhi ni hasiringira haituga tondu anga hari haguigana niko kire ginya super metro hari haguigana matika kuya ka haya na mbeca cia Hasra fund tondu no ukariha mbeca icio cia na fuliza na ke oya ka haya umenye ka haya ri that is a luxury no kinya na tikindu kira kurehera faida yes oya ka haya na mbeca cia Hasla fund percentage no ni interest no ukariha tika kwiganithia haica matatu ona to nginya uthie rucini thika thaka hwaini ukore irio cia hia niguo number 3 tuigando memenyerere muno no nginya wimenyerere tondu ni turakubatara rucio na rucio rwaku rwi bata muno Christmas ndigakorwo ati nirio ihinda riria uguthukia muturire waku wothe ni rwa gikeno gia ndagika 3 na by the way ona gikeno kiu ringi nikiragira mundu ukarigo ni gikeno kia naku correct ndirenda kumuhinyiriria take care of yourself wimenyerere na uremenyera kuma meciria maku ndugeke maundu maria megutuma makuhinyiririe meciria remember mental health is very important kwoguo wimenyerere meciria maku na ndugeke maundu ningi mekuha mwiri waku don't be disorderly agikorwo no nginya ni tugaga atiri Njoroge agikorwo nyua acuru ndunginywa acuru ikombe 5 nyua with moderation agikorwo nyua cai nyua with moderation ndunginywa cai ikombe 10 agikorwo ni nyua indo icingi situmaga rimwe tutuike excited ta njohi
do it responsibly na ihinda-inĩ tũiga atĩrĩ andũ nĩ memenyere nĩguo ũhote kũmenyera nginya mũndũ ũcio ũngĩ ndũkanyue njohi ĩtarĩ na gĩthimi na ndũkanyue njohi no twarithie ngari tondũ no menya andũ nĩ mekaga atĩrĩ wanyua njohi rĩ by the way rĩ nĩ gũtũmaga meciria maku matuĩke na tũtirĩ topic inyo impaired you make impaired decisions meciria maku matikoragwo me marũngĩrĩru na hau nĩho njoroge na nake tũmere ũhoro wa ma hau nĩho ũthiĩ ũkona andũ nĩ ma engage nginya behavior ingĩ cia gũkorwo you pray unsafe sex which is very dangerous tugire mĩrimũ nĩ mĩingĩ na ndĩthia yandĩkĩte nguinĩ ya mũndũ na nĩguo ũthiĩ ũkona ningĩ nĩ ũkarĩhio ihunja February kwoguo mwĩmenyerere mũno be orderly na mũgĩka maũndũ mothe rĩ mu respect each other kũu mũciĩ-inĩ respect neighbors respect don't look down on anyone reke ngwĩra ona gũkinya hau ũkinyĩte rĩ it is not your strength nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau reke tũheshimiane mũno Njoroge ihinda-inĩ rĩrĩ yes mathaa maitũ nĩ mathira njĩtĩkĩria ngũhe kanya gaka wambe wĩre ũrĩa ũrenda just Merry Christmas nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo DJ Covenant yes thank you mũno nyambe ni wish Merry Christmas arĩa othe twĩtainwo nao from family relatives my mom Gatũndũ South Ikuma village etagwo nyina wa Kĩmani Merry Christmas, my brothers, my sisters, andũ arĩa othe twĩtainwo nao, that is family. Number 2, I wish all my friends, arĩa othe aratakwa, anoko othe nginya mtandao-inĩ, arĩa manjĩrire ndĩmageithie, Merry Christmas. Number 3, all my colleagues, kũrĩa arĩa othe tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tumitaga ministry ya health mental health nyambe nĩ ma wish Merry Christmas na ndĩmere wĩra nĩ mũingĩ reke tu support andũ to nĩ maratubatara thank you muno wakamwĩra thiĩte kwĩ mũndũ gwĩtwo DJ Covenant ĩtĩkĩria mwĩroreri nyambe nyendere andũ arĩa tũrutaga nao wĩra makĩria Inoro rũcinĩ ngwambĩrĩria na Joan na family yake Triza Munyeki na family yao mũndũ gwĩtwo Alidi na family yake mũndũ gwĩtwo Aneli na family yake Salma na family yake Brenda ni Dubai na family yaku na andũ arĩa mwendanĩte Merry Christmas Wesley no wa sound Musheke no wa sound mũndũ gwĩtwo Makena no wa Utokio John Kata wa Njohi onake no wa mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Kelly wa graphics Karanja wa Meki Kevin tũmwĩtaga Lion gũkũ na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na family yake acio othe tũkoragwo nao mũtimonaga makoragwo mena gũkũ background nĩ tũrenda andũ acio othe na family yao na arĩa othe mendainwo nao kana metanĩtwo nao magĩe na thigũkũ njega ya Christmas na Happy New Year tugacemania nao mwaka mwerũ ũkĩte kahinda gaka ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo DJ Covenant nake nĩwe twĩ nake mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa studio na DJ Covenant angĩkorwo nĩ ndona rĩu nĩ kũnyona wega kũhana atĩa Ndiri na kauru yes ngatho cia mwanya no gũkĩnjĩta gũkũ nĩguo na ngakena mũno na gũkorwo ndĩ mũthenya wa mũico wa Inoro rũcinĩ ngakĩhoka next year tugakorwo tũrĩ hamwe bado na ndakena mũno nĩ ũndũ wa mũtarani witũ nĩ atwaririe wega mũno na nĩwe watũmire menyane nake tondũ wamũrehaga rurumũka ũcoka ũkĩnjĩra he mũndũ ũrenda okage rũcinĩ ĩĩ na agĩũka na agĩtuĩka nginya family ya gũkũ ũguo harĩ andũ ndona atiga he tũirĩtu twetagĩrĩra njamba ici nini iria cithũkũmĩte biũ kameterera kũrĩa gĩcagi rĩu rĩrĩa nani thũkũmĩte tũindo twakwa wega tũirĩtu tuothe tondũ nĩ ndĩkĩrĩo season kĩu gĩa kwetha mũndũ ngwĩciria harakati-inĩ yo rĩ tũgoka twĩ tũingĩ mũno irĩtu twa gĩcagi please mũtigatũtware ihenya ithuĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩrathie ũrenda kwĩyandĩka wĩ single ti ciugo ciakwa no nĩ kwarĩria ndĩrarĩria majority nĩ majority ndaigua mũndũ anyandĩkĩra message anjũria atĩrĩrĩ ithuĩ side rĩ tũrainũka kũ tondũ ngũtũ ifu matirenda gũtuona na ngũtũ ifu manyitĩte mũthĩo ngwĩciria reke ona tũtikwendaga kanyamũ ka mũthee tũkwendaga tuo mũndũ wa gũtukania na no anyway Merry Christmas kũrĩ andũ othe na andũ makĩenjoy responsibly no niĩ Sunday ngĩrĩ o gũkũ nĩ ngakorwo gũkũ mweri 25 twĩna Helen Muthoni tabarĩra-inĩ ya Rurumuka tukĩmũcanjamũria mũratembũraga mbũri kũrĩa rĩ na ithuĩ tũgakorwo gũkũ tukĩmũnengera kĩgoco asante sana ndakena mũndũ ũcio nĩ DJ Covenant gũtwĩkĩrĩra nyĩmbo cigana na nĩgetha tũcoke tũthiĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ na nĩ ya mwaka ũyũ harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka ngakwendera mahinda mega Ngai wa muoyo akũrathime Ngai wa muoyo akũrathime na akũhe hinya na agatũkinyanĩria mwaka ũkĩte tukĩonaga na tukĩiguaga nĩ kwenda kwendera family yakwa mĩmeyo yothe ndingĩhota kũmagwetania ingĩ family ya kũrĩa nyumĩte family ya kũrĩa ngũranĩte na family ya macambiki arĩa Ngai ahete na tukendana mũno gũkũ kwa Inoro TV na makĩrĩ Inoro rũcinĩ ndĩtucemanie na kũu ũguo nĩtwacemania nĩtũkwaria mau mangĩ reke ngũtige na rwĩmbo rũmwe na DJ Covenant njokere na mohoro maitũ maithaa rĩa ithatũ Shut my
kama Pele. Juu baraka ni kibao kama mchele. Oya nyuma hadi mbele. Mbona sisikii kelele? Atusikate kama Pele. Juu baraka ni kibao kama mchele. Oya wacha usoro. Tigana na toro. Katika na ngoro. Like this no tomorrow. Wacha usoro. Tigana na toro. Katika na ngoro. Like this no tomorrow. Nekeman, hapa nikegosho nekeman. Nekeman, hapa nikegosho nekeman. Hapa nikegosho kegosho kegosho. Hapa nikegosho kegosho kegosho. Hapa nikegosho kegosho. Hapa nikegosho kegosho. Maskini na tajiriana bena bena lumana mina eka niko mikononi mwake kila kitu kiko beta wangu wana benda maskini na tajiriana bena bena lumana mina eka niko mikononi mwake kila kitu kiko beta ibilisi anadeta kuna watu wakicheki unabarikiwa sana wanateta anazidi kuleta